Thank you, Jesus. Oh, there is wakare maine. Wende wagurukire urahura nginya kindu nginya rera Mami ate gwika ati guthikirira rwimbo maundu mothe menda kana membaru kana umenye Sunday ri niga present karibo kaya kainaga oh theri wakari mene kuri kodera okay na Sunday ndakanda kwirire gukaina nduri wa ina kariko mami karakari Jesu ni gwendete Sunday gukaina ndiko kaina kau na leo nego kwenda kaugo leo ri ndira kumagara wathi ko mami to nginya mundu wina kibandi ndora yuna twina no wikwo ri ongi ni ndi waku bas ni gukwandira kwa ndira umagara we ni urauma guma nonga guma woka to nongia ndikikama nongia ndikitika ndathambia kiu kia ng'ombe na ndige ndaikara muno ni mathaa maya meri na no gukerire he mutumia roka kundehera mbegu cia marenge andu kare kaingire nyumba ahora hodi umutunge murango-ini ni mutumia kurika kia kimumenyaga ndumuyo ciatagwo riri etagwo wakarusi ndumuyi muno no tera kumutira muguku uguo asa ni andia andu tutamenyeranite muhungurana wa nyumba ni unogetie no igua kwahurwo hodi kana etanira gate-ini uhiuke hau sawa ni uhoro guthira riu ndaita marenge nguitire kana unyite mbegu icio unjigire ndokwa kwa mukira ndicene kerio-ini oe unjigire on cia kuruga ni cia kuruga sawa ni gukuigira ni cia gitaro kia ngima sorry guti mundu ngira expect guku otherwise gutikoingira mundu sawa tura guthukite muno ni sawa mami twina mugeni ni pastor bwana siwe pastor praise the Lord hakuna shida praise the Lord amen praise the Lord again pastor wimura karuka niki kurakara asha no Ndari gwaterere ukenjigeire ngei sorry nyina igwa ndio na karibu sana no kaundu kanini kandehe guku tukikare karibu sana pastor kiti nyine guthie ndirathie ni njabata ikara thi niwe mugeni gitina giko nitukuburite pastor karibu asante riu ri nari undu wa ndehe guku pastor nyina waigua riguo mami kuna kasiwe pastor de sawa kirega tumajuke guku ni mundu gwitwo waigua ni urahura piano wega no ndiko ici ahite na ni ahurite piano o kahinda ne mami urite piano kana miaka 10 na ezingiro mwaka wa 12 ni 12 we ni 12 years no uria ndenda kuga ni riri nigetha ndigakiriganirwo tukwenda kugunura mami nduke pastor na Mariko moga atiriri ati Ngai arathimaga wira wake wa moko ma haleluya na mundu gwitwa igua ri ni akoretwa agithaka ki na gathaka wega au ndiri na thina no wira wa moko maitu ri na wira wa moko ma waigua ri urathimagwo ni Ngai ndura include mwiritu wakwa waigua agitumira moko make ni kuhura keyboard no ti horo wa mwiritu waigua please nathikiria na ngorotwo ngienda gukwari na atiriri mundu gwitwa igua ri ni atiganite na keyboard iyo kai thinu ndaguria Sunday pastor goja na kejari toka go with pastor waku ule Kenya my spiritual dad haleluya riu ri keyboard akagania igure ni rathaka wega muno no riu moko macio make ri wira ucio ri ni atwarite hari mwiritu wakwa riu ni atigite keyboard riu ni mwiritu wakwa ni mwiritu wakwa riu mwiritu wakwa ni wa keyboard riu ri kai mwitu wako na ona utuika keyboard ya waigua no agatuika keyboard ya mundu ungi mahitia meha thikiriria
muiretu ugo ni kuonania eri ni ciana nomo na mitwe mega nyina igwa thikiriria ithi wa igwa ndarikitie cukuru ndarikitie inde na kabuga kutukurikia karariki ndarikitie aikithira teija ndarikiria goko rucio ndo gukunyitithia mwaki takurekeria ko goko gwito na ithu tukiki muthomi ni hau gatina thina no njirera wa igwa rathie nayo ri tire yagiriire gwita ni arathie haria mahando ni arenda gukinya haria atabati gukorwa akinyete riu muiritu wakwa ni arathoma na ni akwiraga uguo agifothia pastor agifothia riu ri thina niki fothia tishukuri ti uguo thina niki thina ni riri waigua ni atige ku distract mwana wakwa reke ambe athome ndrambo distract na ki pastor na ndamenya niki ti utinda ugigwa ku distract haha ndamenya niki kono twikanyamuri ndungino cio tari undu tihoro wa kanyamu ni uri wauga ringi atiriri ati guku gutigacoke kurehwo githomo guthia gwanga kwena ite njega cia bono koguo ri we nayo githi kwihutiriria ri we nayo roraga kirathi gia kwanyu ndai kwira atiriri muiritu ucio wakure ukimuciarira muthuri kireke njaria na waigua riu muciarira muthuri waigua ciana citu itikahikania toto tinya tongu pastor dikiria ngure pastor na gukwira atiri pastor kaithu kuga kuri ni andika distractaga by the way ono ngigeta ukorie I've never been a distraction to her pastor. Distraction ke waigua distraction ni moiretu wendaga waigwa wakwa uthio mukanie kwanza uri ndagia ngoma akiro imo kwa nditaga ate uthio na imu waku ndikomoda na waigwa wakwa ona niguo gwikite kuga ndigo gukwenda na muiritu wakwa na ndikwenda mwari guona na mwanake wakwa ndeta kikeu riu pastor nguri atiri riu urata witu ginya wakanitha ma riu ri kiambe wira mami wanyu ambe hetwarie ndui mami no ngikorobo ni ketha igwe okay ndakiuga atiriri riu ona keyboard ri tigana nayo mundu na mama rauma withiire aiko keyboard ri no ratuma utambirire ginya hari muiritu wakwa ri na ndarikitie cukuru ri no riu pastor ndwagire kurebe maundu makirohora maundu magi to number one pastor ndakihujia ke you're supposed to bring spiritual things udwagire kurebe spiritual things kwa indo cia mucii kwa maundu ma mucii pastor twarie ma ti maundu ma mucii yes mari tunocio maundu private pastor ma mucii uriku witu na wairimu twanyu na wairimu rakuria tere uri guku pastor uri guku tamumagarie mukararia na kou pastor umaga gai pastor when you here be patient no kora we come okay dire maitoguo nie wacha kuniangalia hivyo ama nikudunga hizi macho zako kwenda muthi mugakananire na kou muthuri kihongo yu nduri hakiri ma'am come on waigwa niki kino cio raumagaria mumagaria mwira nendo mumagaria mwira neki oka ngai ndothie wega thuri ti uri mami waria tianga piano icio tigae nacio ona baba witho ndandarire na piano na ndakorire ni waigwa kwenda okay ni reke thie ndukiambia guthie no muiritu wakwa ai ni take kiu muka wa andu othe college yo muka wa arutani ma lecturer ndameathia muthi ni ndie ndakuhoya na uru pastor please nio gutika ndurathi kethi no ngai wa iguru arakuona ona ta ginya ngoro yakwa thinya ona ginya ya waimu ginya ya waigwa ndio ciarera mwariguo muthuri pastor atiriri tigana uyu tigana nake nigo guticira araguticira nigo guticira araguticira waregire ruguru nikire nawe uyu ndungihotana nake uyu nginya mukajigwa ni murogi serious na riu murona mwana wa murogi no murogi mtoto wa nyoka ni nyoka achana na hii damu baya gatumbani ndumu sasi mami tigana nake na ni horo wa ma ni ukendaga katire na sifa njega tia gutheka katire na sifa njega ndi niki urengia magego tigere tukega CV zimechomeka sana gutiri kundu atonagwo acio andu meguthecana na tuhiu nundu wake na itheko yaronua iguru yaronua iguru agoka hanginya haha hari ni kunjagira gitio goka ati gugukania ni take kiu ndo mami ndirodigaze kuthia kanitha ndingithota kuthia kanitha gacoke kuthia kai kanitha yake ona niko kimithama ona tungitura kanitha itona ithie ona guku ngoci tuthinya kiri ngai aikaraga kuo icio cia ngai kinyite guku thi no waigua jetere mutumia cio wa karucie
kiri kiihu Reke kana ndo kiihu tondu kiihu githia kirugarugo ta kiura kiihu gitikoragwo nyondo gathikiriria hangore gathuri ni twendeta kiihu no ndeta kiihu ni wewe tu Kagure. Niki uleta. Nakira terere. Niki kigana gikota hoye. Ethira andu ni kwaria mara. Utire kwaria tutiraria nawe. Twarite miaka igana. Ndakiremba gikiongo. Riu thina niki? Thina wakwa ni atiriri. Watuikire ati mundu murume hoye hae. Ati gutire undu. Ni tucoke nyumba. Ti gutire taponyita banja gutire tutiraria nawe. Barabara. Niki Kagure? Barabara yo. Miaka igana na gutire undu giko tikendo kagurira mundu kiate oka riu nie we mwana ngohonia nie Riu rikinjira urenda ate? ndenda atiriri ndenda uthie nine ndikitie nawe miaka 5 na gutie mundu ukirore mundu toyo Thikiriria Kagure, ni ndirakuhoya ni kuhoya ndirahoya Kuhoya ngiyitie ihoro wa kwenyihia ndiramenya mahitia maria njikite twarie unjire thina niki wina mandoi mahitia maku njira urenda ngwanirire ngwanirire njira ndenda kwira atiriri ni ndungituika mwana hari nie nego guciara nie muthuri uri na okay riu kinjira ura urenda njikarage ndiona uri ndakuvete opportunity igithira koko ni uri urariaga sausage ukaria nyama ukaria ndu tokekeke ona urethenjagira nguku itari kuo ate Kagure ukona ni ndi mukigu muno tucoke nyumba twa riu andu tucoke okai mwana mundu muramegeko okai mwana mundu muramegeko enda riu ndi ndagukora hau utanipata riu thikiriria we ndurenda kujua atiriri Kagure why do you take too long to understand the simple things? Ndakwira atiriri are simple. Wakotoka. Kagure Ndauga atiriri gwakwa uthie na ndikwenda gwakuona. Ndio utudu tungia riri. Riu ndakuria atiriri. Ni ndireciria ati mundu wina kiremba ri ati ametima. Ako ni wira thitongia njiririe kurutana tuikare na thari. Ndakwiririe ukarugaga ndungitikira ndakwiririe ukamburagira nguo ndungitikira ndakwiririe ukamburagira nginya blouse na bra ukarega ni ngwenda mundu ukundeithia Kagure thikiriria riu atiriri uiguaga ni kuhura nguo riu ri ndu thina wokire ndu hari ingi wanjirire hurage ona cio ni kuhura enda ana kwanza kiyote mukaguo enda eheria icio imwe eheria icio ndakwenda ndikweheria ori kwa ciothe enda athi gwake atiriri wakinjira hure ngia cia thiini icio cia thiini areke haro ningi Kagure ni kuhura icio ingi niki kiuru keko ukonete ku niki uyu ekwonete ku okete gwaku te gwakwa endo akimuria agoka gwaku riu niki uka ate we tuthie wale goreka uka we wata koja atiriri oguto ndakwira reke nkwire haha ori ona mundu uri urauma haha kauma haha ona ru muthurutani uru ukendekera ngui we gikuri giki ukoririre haha gikuri riu ndikuga gaconwo kugira tokuo turaga turaria kiremba na guku tuthie kurute kiremba kwanja niki abeti angikorwo no witikire uyu akunyita ndakuria atiriri angikorwo arakunyitira ndi haha ri munyitanagira atia na kuu Kagure riu ndirigirwo riu ni ati urenda riu riu ri Kagure murute mubuto uka enda ndomukuira mubuto munengera nyita mubuto kuwe Akiana ukabeba tafadhali thikiriria mubuto ucio ngiinuke njaga ebagi tuli mukuire niki Johana tigori bo apa bagi ni kuiro Johana enda mwana tuthie no tuteitirwa riu thio karia marigo tiga sauce tuthie tia na karo uthagira saje yona wewe utamenya ndakuiguira thai yei mukaririe na ku ana tuthie ndari mukaongea na huko ndani tuthie
Ndomunyita wega. Reke twarĩrie tũu tũyũ. Reke kũmenya kĩrĩa kĩngĩatiga Kagure. Ndakwĩra atĩrĩ kĩrĩa gũtiga rĩ nĩ ũgũthiĩ kũmũgũrĩra. Atigwo wa ndawa ĩmwe. No ndawa ĩmwe atiga. Ĩkagĩra yo. Warigia. Kĩrĩa gacuba gakwa kwa maĩ hau. Ndakwĩra ũthiĩ. Tiga maĩ. Ũthiĩ we. Tiga wana. Ũhoro nĩ gĩtubia kĩu. Gĩtango. Mahoya marĩa hoyaga nĩ Kĩgaragaririe. Kĩgaragaria. Mahoya maragwo nĩ mũndũ ũrethahia gwĩthahia. Rĩu uga kwa mũndũ mũka wathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Macio nĩ makoma. Thĩna nĩ kĩ? Ũyũ nĩ mũcamaria mwega. Ndakwĩra maku nĩ makoma. Ũka. Ũka tũrũgamia. Rĩu rĩ. Aya mumunyĩte ngamina. Heo hagĩtamba. Oja, eo kĩrembo kũrakũra. Nĩtũthiĩ tigana kĩo. Nĩngũoya gwĩkĩka no njũragĩra nĩngũoya. Rĩu ũrauga ũhoro wa kĩremba na wathiĩ kwa mũndũ mũka. Tiondoke. Sasa sitani thutha waku. Nawe nĩũkaririkana gĩkĩ. Thiĩ ũgĩtware kwa warigia. Wauma kwa warigia ũthiĩ gwa Gacharu. Wauma gwa Gacharu ũthiĩ kwa Njoroge. Njageke. Nĩndĩramenya gũtũra nĩcenjagia anytime. Nĩ ũndũ wa Ngai. Yes. Hello. How are you? Wow. Twagũcerera ũhoro waku? Kagure. Gũtinda mũkĩnjũria wakwa nĩ ũrĩkũ. Okay. Kagure. Ehe, no ngeithi. Woka gwĩka kĩ? Rĩu rĩ ndũĩ okay ni hakwa tũgũka gũkũmenya nĩ ũgĩikarĩte atĩa kuma hĩndĩ Nĩgetha ũke ũnyonie kĩ? Atĩ nĩ wathambire. Nĩ athere, gwĩthamba nĩ athambire. Nĩ atherire my sweetheart. Ũgĩthiĩ kwa mũmaraya. Kwa mũmaraya. Atĩrĩrĩ. Mũmaraya nũ? Wakĩmwĩta mũmaraya nĩ. Aca ũrake kĩrĩ mũtumia. Hai, hau ndorĩte. Watake mũndũ mena mũtumia. Mane atĩrĩrĩ. Nĩnjũĩ ona ndiarĩ na problem nawe. Aca thikĩrĩria Kagure. Rĩu ũhoro waku. Tũtigũkaga gũikara. Please, baby. Ũmenye thĩna wĩragwo ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ mĩri. Na itĩo itĩo nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ ma. Tũrĩ ũkoretwo ũgĩkande. Itĩo ici. Rĩu kuma Nĩ ndakũhete ngoro yaku. Na tiga. Nĩguo uga ĩĩ tiga kũrega. Sawa sawa. Na tiga nĩ ũndũ wa kũingĩrĩrwo nĩ andũ rĩ. You know my love was. Nĩguo aranunga wega. Kai nĩ anungaga guo gũkũ. Bana. Ikara rũgama. You know my love was. Wewe ambie utige na. You see. Eno ngui ciaku nĩ igũthakaragia. Wendo wakwa warĩ matua. Rũgama mwena ũyũ nĩ ũratũhumba riũa. Wendo wakwa kũrĩ we warĩ thiru. Ũyũ naguo. Ndĩrona tarĩ o kĩrĩa rĩu rĩ. Yani no uge ũguo tũikarĩte. Please. What I can tell you is your house is still okay. Kai! Closet yaku na nginya nguo ciaku nĩ hũrĩte bathi na. Irĩkũ? Atate. You look handsome. Nona nginya nguo iria tũmire nacio gũkũ. Wewe. Ya ngoma. Nona nginya nguo iria atakĩrĩ ũhoro wa mararia wa. Nona nginya nguo iria tũmire nacio gũkũ tigisi rĩu njerũ. Icio nĩ twacinire. Atauga nyũmba kĩ? Atĩ nĩ yaku. Nyũmba no yaku. You know. Ona Hakuna. Utakĩrĩ kĩndũ. Ndũgatigithio wakĩje. Wenda te bibi. Ona kamũgũnda karĩa mbaithe. Akamenya njigwe hau ha nyũmba. Tiga ngoma we. Tiga kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria rĩ. Rĩu kũigua kiugo. Kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria rĩ. Nĩga Teita nĩ aumire. Gatwe. Kamũgũnda karĩa ndagũcenjagĩria, you remember? Karĩkũ? Harĩa ndarũgũtwĩraga ngwĩraga twandĩkwo hamwe. Kaĩ kũrathire atĩa Maũndũ marĩa twĩ namo nĩ manene. Ngari ndĩmwĩra ĩno ngari ya bara. It's okay. In fact, by the way, you look handsome. Thank you. Ĩkarume mathambagio magathakara. Nĩ kũrathiĩ na gũkũ. Kada gũthiĩ kuonga. Okorwo nĩ onga ici nyondo. Acoke akĩambia njĩra kaũndũ kangĩ. Atĩ ũrauga atĩa? Rĩu atĩrĩrĩ. Gwĩta ũhoro wa nyũmba. Yes. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũciĩ waku rĩ is very open. Njĩra atĩ seriously.
njira atiriri ukawaririe mwena uyu tondu ona angikuruta guku no onekanu karaihu simama hapo thaisi aleke ndagike mali yangu sawa we ni uwi we no uguo kaida kara tukoretwo na ni wamenya kuma reke okay reke igwe oka ni twoka ni twoka ya no horo ha ni ndi ndakwembara so radi muratuka no ombela sija how do kauge utondu hindi andu maga no marakara na tigakorwo ni kuri undu cenjekete na reke ni amba kugundwa andu ena kiremba mutwe mundu ni ikagerio roho na ni waugire horo ukithia no anjiri ati ndina roho muru na ndacokire kumenya niwe wanjikiirie roho kokona kihara kokona kihara baby kiuti kihara ni gitu kiu giagwa na bara ya arami ego thugunda maundu thugunda maundu ati wajira horo wa mugunda yona musi waku ciana muci waku ni uciara arume angi oya na mwene ta hari kaundu ndaturaga twaragia nawe na ndiguka atunine itha haha riu ndenda kumuigua Johana fio Johana Mikaeli niwe nikira barutire we you meant so much to me oi ali ula mukwenda kwaria you meant so much to me uraje uraugari urorete ndeigwa tare kurota I'm just like no me tare kurota ndiraro I'm reformed na sincerely muthekerere no kiranire no nunda nike wagaruka tani ti horo akugaruka nituka gutinda ha riu niki riu oke mundu mwatiganire re mundu mwatiganire ke mwaria nake neke riu ona rito riu ahuthira tiriaga riu anjita ati ni twendeta kihu no ndeta kihu ni wewe wetu na ugo nigua urenda atia ndaigua tari ni eta yes of course we urenda atia kogo ndeke urenda atia no reke twario eno tukiona endia ri urenda atia ni ethi no riu riki ni tutigucania woira kihu arume ti ucio woira kihu ona utigo gutonda guthambia acha hijo engi ukire kihu ni ndeke magora ta weciria tiriri mundu uyu ri ndenda ndeto ndenda ndeto ndenda uthire ona ndirenda ona muoe mukuwe uguo ndeke kihu ndeke kihu tondu kihu githia kirugarugo takiura kihu gitikoragwo nyondo athikiriria hangwere gathuri tekathuri gathuri gacigaka gukura ta mbiro gwere hogo ni ye gwikio guo atiriri okuga ata KAGURE tareke ni abatige musi wa we wacha kuni point hivi ukimoka kwa huana wao nyangarike eno ndenda kuhe KAGURE hakiri imwe no thikiririe nebo kwehumbete nguo ya KAGURE thikiriria wega ni tutikugucaniria gaka okay thikiriria ni tutiagucania nawe mundurume hau ni hakinya mundu agekira tiki tathikiriria ni tutikugucania nawe muthuri uyu wina mbuyo wambe uhuthire hakiri ciaku gwire KAGURE ane kuinga murango mukome ate muthuri wa kiuma guku ndahuana go ukimenya ndari ona nduru atiriri ona tigo kuhira gutire pesa yake tigana kiihu tigana ni uguo ni ndena pesa yake ni ndikwenda kugia inoka gathuri ugutura higeto nginya ni wahotira gwicora gathuri kiihu no ria guthondekire akikuha we sweetheart ona ni ndacina nginya mutu uyu sweetheart we anda let's go kai ninyura harama ya ngai ndimuhurira guku gwaku ninyura hara ni ona ndiramaka tondu na watho ri ni ona guku bebi tiga mathara wona bebi oka tuinuke kuja tuthie gutire bebere haha kiihu gutire undu kigithie ni eka matharau magi arume agutura igimaigetwo ni takataka ma ngai mama ni ukuinamia we she has gone mtu era gikoni giake atiriri riu njira wega ndakwira atiriri I really missed you can you join us no ona ntamenya no ingira wambe withambe kwanza atiriri no uguo arabanga no na agigwita nginya kiihu no hari undu ndenda gukwira no ria ndauma haha thini ona twathia nake thini wakwa ndaigua ngoro rari uri muru ndakwira ndaigua hagia na kivacuum uyo ni na gitie yuri ona ndathie kuruya gitie yuririo kiu ni kiri magitenderu kai liki mundu wako akoragwo confused yani urethamba ukagwikira nguo ya thiini no kanginya gwikira iratu
Amuchawi. Kumete ogwo tiririri. Iyo ndake gatari Kaikarire mai. Kagure. Ndito muturikire ukaha kumweterera. Ndio ate ingira idetie gwe hari. Imaginire umone faini. Faini ni kubwa leo. Asa ikaranganie negothie ndikoro faini. Unautuka ndio tukiruka kuna girasa. Esa inya gutukuria ukuone. Mwana etiga kiria we. Ai. Dume. Ero ne kinyare. Kagore. Dume. Ni faini. Kata nyitoria ko radio matiko maya. Faini egeneki. Eunice. Gai. Mama ogutuhurithia Mato ogutoria kiria ndothio kato takete. Wathio kotare ya. Na yo Kira rukia. Kwagurukire. Gai yo tabakari ago. Tago kuraga. Ora higago wake. Nikia tute maguta. Gaga. Kado mwira gukire. Ewe na aka manu kagale. Ona na ndaji no magani. Nakumenya kana. Hey! Mutu aruru raja bagi ya nene ke. Ona tiga kok tiga kan. Weh. Kan hatu ya wo ya. No, so ndete mo kete ate pete mare te me daiga kwa. Oh, me no. Me daiga no. Ona me daiga. Ona me daiga. Ona me daiga. Kamu ja tere bagi como kwa. Ona me daiga. Kuya rata, rata. Ya kiyo. Eure kongo odwa pere. Thank you Jehovah, thank you. Ona tuya twana kana murogi. Twana kana murogi. Twana murogi ara amenya boreo. Atere no nego mama. Asa. Mutumio de murata itu tikumuhura. Tikumuhura getoto. Getwe atere. Tikiriria. Reke. Tikira haha. Ndwamenya nwe wameruta. Mutumio de murata itu kagure. Mutumia hithagwo jaga na mutumia uri ungitwire ni Inyuĩ mũrĩ andũ akwa binya mũndũ njaga. Icio nĩ indo ciakwa cirĩa ndutaga wĩra nacio. Ndakamenya ũguo kagure niĩ nĩ ndamwĩthamba. Asa bomieherie hapa. Gacharu Nĩ mũkwenda njuga ndikahutia kindu gĩaku. Ndona na mbeca cia kina kĩama kĩu ngiti gũcoka gũthiĩ tamaka. Waya nyamũ yaku ũcokie. Ndende ũkombete rĩ. Nĩguo. Ndio etuma. Nĩguo. Pole. Ndio Na ndagoma gĩthomo kĩnene ndĩkaingĩra bagi-inĩ ya mũndũ. Nĩgũikara kuo. nĩ mũndũ ndoe mũndũ nĩ anete yake. Kabuta yako. Twendeni. Tũthiĩ kũ? Twendeni. Yo ndiatwara nawe. Twendeni kĩ. Wewe? Niereke ngwire. Niĩ kĩu kĩa mathigo kĩenda. Niĩ kĩu kĩa mathigo kĩenda. Nĩkĩo ũtũrĩte yes. Wewe gũtingo rĩaga no. Gũtingo rĩaga no. Yes. Ciaku hau. Tũtiratwarana. Wakagoko mũrogi ũyũ. Ndũgatume thutha tondũ no tũkwarĩta. Coka nyũmba mũrogi ũyũ. Rudi kwa nyũmba. Atutana nawe mahali. Tũtikwĩra andũ watũrumania. Tutirathiĩ nawe. Tũrathiĩ kũmonia. Watũbuata tũgũthiĩ gũtumũrĩra kĩndũ. Mwanyumire na kũngoma Na mũndũ wa ngoma akoragwo confused. Yani ũrethamba ũkaga gwĩkĩra nguo ya thĩinĩ ũkaga nginya gwĩkĩra iratũ. Amuchawi. Kumĩte ũguo tiririri. Ndũgakekia moto no tũkwanĩte. nĩ cianyu. Na ndũkanakombere mbia. We kathuri karĩa karogi gatikomaga gwaku. Mbeca ndagũtegia rĩ. Ũka tuone kandũ ena rũriginda. Mbeca ndagũtegia rĩ. Ona ndũkanangaithĩre guoko kũu kwanyita nyamũ. We Gacharu ũyũ nake erũrigi rwa nginga. Nĩ rwega
Bavanie, ora kuona bali. Nogu. Na inywe ngomubinga tunywa. Nitie murata wa mundu. Utohe mbeca tutikauge. Ututire kia mogo. Thii mukauge thii mukanire. Na ndenda kumwira atiriri. Kire mundu areithitie ri nikio anyitaga. Listen. Ndaugaga kango eno ngomutuma kanwe nayo. Mundu enda ndimutume irima riothe rina kana ni matukani maniro kana. Kwaria uru. Ndakwira atiriri. Kakwira atiriri. Jaga ya mutumia yubagwo ni mutumia yo. Jaga ya muthuri yubagwo na twarikanira atiriri. Tondu ti pesa ici turoya ithuĩ twĩke atĩ kumwĩra nĩ he maũndũ itangĩrũgamĩrĩra rĩngĩ igũrũ kagaria kariuga ũguo ndigacoka ũyũ ndaraginya ndaraticĩka amutanitisha muratwire muri aratakwa but now you are my enemy.